Thikũ igĩrĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ngwatanĩro ya NASA Raila Odinga kunanĩra njũng'wa materĩgĩrĩirwo na gũcũngĩrĩria mawoni matiganĩte kuma kũrĩ atongoria arĩa mamanyitaga mbaru, rĩu mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩũrĩtie atongoria angĩ ngwatanĩro-inĩ ĩyo gũtiga gũkĩra Raila igũrũ rĩa ikinya rĩu. Akĩaria rĩrĩa kũnyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa AIC mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, Ruto augĩte kunanĩra njũng'wa kwa atongoria aya erĩ nĩ kĩonereria atĩ kĩhonia kĩa ngayũkano ĩrĩa ĩkoretwo kuo thutha wa gĩthurano nĩ kĩoneku. The foundation of re-engineering the politics of Kenya so that it is no longer about division and tribe and hate, and that we are going to unify this country and build the bridges that will bring people from all communities, from all regions and faiths together as one country. Yesterday and the, or the day before was a culmination of that effort. Ningĩ nĩorĩtie mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka, mũrunawe wa ANC Musalia Mudavadi na mũtongoria wa Ford Kenya Moses Wetangula gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na thirikari nĩguo gũkinyanĩria ciĩranĩro ciao kũrĩ Akenya, makĩria harĩ gũtigĩrĩra mũtongoria wa bũrũri nĩakinyanĩria rĩranĩra rĩake rĩa kũgacĩrithia itugĩ cia Kenya kũrĩ Akenya. The national discourse and conversation should no longer be about politicians and elections and those other things. It should now be about the empowerment of the citizens of our country, millions of young people who don't have jobs. Through industrialization, we can get them jobs. Millions of families who cannot afford health. Through National Hospital Insurance Health, they can pay for their families to acquire health, and we can produce food and eliminate the shame of hunger in our society. That is now the focus going into the future. Mwena-inĩ wao, atongoria arĩa mekumagarĩtie Ruto nĩ matũgĩrĩtie Raila Odinga nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na mũtongoria wa bũrũri, amu rĩu ũrugarĩ wa rũmena rwa kĩndũrĩrĩ ũrĩa ũkoretwo kuo nĩ ũgũthiĩ thĩ na kũgacĩrithia ũthii wa na mbere. That handshake yenye walikuwa nayo na our President Uhuru Muigai Kenyatta will really bring peace to this country. Mheshimiwa Raila Odinga, mimi namkaribisha kwa serikali kwa mikono miwili, ako karibu kabisa. We thank Mheshimiwa Raila. Unajua wale wengine wanaanza kupiga kelele, kwa nini hatukuitwa? Siku ile waliitwa wakaapishwa, walitoroka, walienda wakajificha. Kwa nini sasa hii wanataka kwenda kuitwa? Hiyo ni ligi ya Uhuru Kenyatta. Ũteti wa mwaka wa 2022 ndũnatigwo na thutha, atongoria matiganĩte makĩranĩra gũkanyita mbaru Ruto nĩguo arĩkĩrĩrie wĩra ũrĩa ũgakorwo ũtigĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri harĩ kũhingia ciĩranĩro cia Jubilee. Kama sisi tulikata kauli huko ya kwamba 2022 ni nani? Ni William Ruto ndio tutashirikiana na yeye. Na sisi tushikane na Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuendelee Kenya mbele. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.